wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kameme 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 kayo kamuinge iremaini kariera na kokwagira ta wirorere uthaka wa mutaburuko wa macani na ithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kihutha githega kahingai tuthu kirure karurumo wanjerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayo kawiki Uakiria igo ciakwa uthimana tiri iratigana nwega ati niguo kimenye wikiru wakwa Ngai Mutabu ini waka mmemme kayo kamwiki. Irote
Mang'u na Kirai, Butuma, Kianganga na Kahigaini, okuo kinya kwa Njui, Horoben na Kahuti, Faguro, Yakarime, Kang'o, twerekea Nyamang'ara, kwa Mbari, Igegania Karure Ndonye, Nyamathubi, Hamwangi, Kameme Kayuka Muingi. Niturakenera uthaka wa matura ma urimi, iria, kahua na macani. Higo shakwa Uthimana tiri Ire tigana nwega Atende bokimenye Vikideru wakwa Ngai Eokera nyagondo Urigana eonenye Okera yedendera Takarete tababu Yes. Watigia ndarama na karenga. Eokera nyagondo
peke yake. Nakaringaringa. Oh yes. Oyo niwe utwara horga o muthenya gatuthondeka tukiharia koro hamwe na ithwe agakinyukania na ithwe ikinyagwa ikinya kumo kiroko nginya gugatuka na akora tumenyereire wega tiugi ne ngai wito na mitambo ya Kamembe Kayo Kamage. Thank you so much. Acio ne akorino aige muno metagwo Akorino All Stars matokoretwo ni kamburi undu na Obedi wetagwo ogenagia okagegia. Yes. Na ndio mwaka wa 2014. Good morning sir. Good morning Uncle Wahianyo. How are you? I'm super fine Uncle Wahianyo. Acha mimi niko salama kabisa. Good to see you this morning. Yeah, you're looking awesome. Turegaine muthenya wa ira. Turegaine muthenya wa ira. Ndatigire twahunjirio wega muno. Exactly. Turero horo wa kumenyerera mbeca. Na uitungata atumia itu. Na atumia marero maria mbia cia thuri aogia biu. And along the way tutana kinya kuhunjirio ri. He mundu ararekirie kiugo gitagwo Bosco. Riu ndaona haria mitambo ndiretwo John Bosco Wahianyo. Aya. Gosa jairio retwa. Oretwa Bosco. He mundu ararekirie kiugo hando. Arateta Bosco. Na uri sawa? Ni ndio sawa. Ndiria gukuria mwana. Asa riu tiriya gatondu. Bosco Siba. Naza. Yes. Ndona ni wacenjia wardrobe. Ndasejia wardrobe kidogo. Uikara gateka uri. Nondu wa guthia live kaingiri. Ndenda waikara ugicenjagia matonyo. Niko kwandika ukora we ni metagwo dressers kana metagwo atia? Au no weru waikara mwana ucio ri. Tukoria na andu ta matsa. Menswear. Magakuhumba wega. We mwana ucio nona. Wakona tuindo twega. Tondu no wacenjia igoti. C-shirt ni wacenjia. Mubuto wa hura. Irato na ihana atia. Ndio kimenyete gambuti koria mugunda. Toya kuguru iguru. Toya kuguru meza iguru. Nĩ tũigagĩrĩra. Tũgĩkarĩkia rĩ, nĩũkwenda kũigĩrĩra. Wahianyu. Nĩ tũigagĩrĩra igĩrĩra hau. Aya ndĩ gũkũ. Ithe tuko gũkũ. Ĩguo kĩratũ. Kĩratũ tigana kĩo. Ano izuko salama? Ndashukuru. Niko poa kabisa. Ngai nĩ akoretwo mwega na mwagĩrĩru. Oh yes. Makĩria mũno akandũrĩrio honokio. Ndakoma ndarahuko wega. Ona niĩ ndakoma thayo ndarahuko thayo. No kamwe tumenyete maundu le maikaire kuria barabara ri. Stacy, good morning. Good morning. Stacy ne kirano etagwo Tumbo Kati gere tabade. Wewe. Wote agotha Tumbo Kati na mame jeans. No ndienda siwe muna runo jeans etagwo mame jeans. No ndogetie kometa Tumbo Kati. Etagwo atia? Crop top. Oh, crop top. Crop top. Okay, gorani nereko? Tumbo Kati is giving 1940. Ni andu akurumirinio. Koru Tumbo Kati ne ito nawe. Ino ni ito crop top. Crop top. Yani ni nona ule cropaga mbica. Ino ni Ni rauma thing. Cropetu. Ni top ega crop. Ega crop no kionetwo crop top. Ine ya Tumbo Kati eka gwatia. Tumbo Kati noyo. Ni haria riu nanya ito tio muno. Gato ni tumbo na ni nenge handa-ini. Tumbo Kati. Okay. Taru mevire mvuto reta hutagia the pinyu mwamitaga atia. Don't touch me. Inywe. Kana gakinyaga hogo igoro wa thongwa. Thongwa tumevuto tu tunini tutarahutia kiratu. Dioi. Tondu matingimenya to marekere no irahutia mira ihu. Yes. To wetaga to 3 kwenche. Gathiri kwata. Nika kauta getaga don't touch me. Ene vuto no metaro kuo to wikirite. It's rugged. Rugged. Nyuma wetaga atia? Yedi kirite. We ndende gotiere kwa na very bottom. Go very bottom Savco. Na Kalkani. Na ni kwani Tokyo. Ukiangalia Tokyo. Tokyo yale ya kaki. Yes. Exactly. Mundu weke daina mayanko wekiraga Tokyo au ati da sande para. Niĩ nĩgũririkana he mwarimu ndoi ndikomũgweta rĩtwa no tũkĩhingũra January ta mwanũrĩ ekĩra agũraga thuti ng'ima ya Savco. Thuti arĩ kagoti ga Savco na mũbuto wa Savco na kĩratũ gĩa Sahara. Nĩoĩ Safari boot nĩ ndagĩkũrĩ Sahara. Yes, na ngobia rĩ ihana ũguo cihanaine ciaringaga mwaka. Holia. Na watumia ri kwari gibura na kiari ho giacoragwo gicui gikireo bad kinyau na guku thutha kiu nikio kiariaga wina kiu wetagwo harambe ciothe. Yes. Kana indo biyo na ruacu Stacy matingimenya icio acio matingimenya ona ru ona ino ekirite ino ekirite go ni twetaga trench coat. Etagwo atia riu iyi nyumbu valia jo No trench coat bado. Okay. Na ru gecagire gitagwo kigoti kia mwendia njua rio kiratene
ndakaigue heho yes agithigwe na njũa cia kwendia rĩu wokĩra gatene kũrĩa kũrathĩnjwo rĩ gĩtagwo kĩa mwendia njũa tarĩa microphone kamera andũ makuone lakini mũthikĩria menye tũmbĩrĩrie na Tumbokati bozumu hana Tumbokati hapana kora kĩhumbĩra reke twĩke atĩrĩrĩ tũmũhe ndagĩka ĩmwe oga nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcaina Hemreto Jojo haria Facebook akenete muno muhiurire cio no agenia Stacy akenete muno enama Rosemary Ireri, thank you so much. All right, twakiroka ithuĩ aru no bikare thi no ikarire thi nawe nigetha tuiganane acha ndiko baikara thi nigetha tuiganane ndugamite ndonekere mwene mitambo ha guikarira yes ano nawe uikarire mwene uria yes uko salama uko sawa sasa niko swa doctor ndikare ndugamite no you can sit down it's okay ndikare ndugamite ni kwa hiuha ona kagoti ni ngwa ura riu wera tuiganane ni rundu nyo ikarete thina ni ndugamite tuiganana same height Otherwise, nitoke kinya goko. Karibu sana. Niko tuna mudhikiria ginya shiri handa wega thaa nyanya mitaboni ya kamemeka yo kamwe nigeto Uncle John wa hianyo. Yes, ni nani geto Chef Gademba the team star. Yes. Na ni jitago Stacy wa Digital. Asante sana na mudhikiria kameme karibu sana mitaboni ya kamemeka yo kamwe githane toko tukinywa cai wega. Ithane akirenda gitane ni agoka. Tuko tugithoma maundu maigano na megi ohoria mwere witu tukumenyera nigetha ukoro githo twarithia wega. Ririkane oye mwere ndukoragwo noge. Oye niguo kuhea kana niguo hothagira ugathie muthenya o muthenya kana ukaroka haria uthiega o muthenya gwetha kia kuria kana gwethera family yaku no ririkane mwere ni umwetu gutire mwere ungewetereire aca mwere tu no mwe bata kumenyerera nigetha wathi wira-ini waku ugakorwo kimenya ati ni uririkia wega kana wina mweka ukorwo uno uririkia wega mwiri waku utari na thina ona hanini for now kamwira tuhetwo ucio ungi he ungi tukaheo riu hindi iyo tugakorwo hindi ni rwimbo rotheri hindi kore gutire koroka wira no wira wa kuina matu-ini ni rwimbo peke yake goko ri no nginya ukire ukiria thaa cigana matu-ini gokagirwo kindu ta thaa cigana uguo ndiucio tugakomaga kiri rwimbo rotheri haya uguo nita kesha throughout tiguo ndireciria haya dia njaga we tarekere veru betho no kari tumurie kiuria kiu no ni guka by the way tukona kena hare githa getha mugwanja yes yes ona kada gitwa turana kindu yetigagira ri etigagira gukua hwaini niki tondu gukora matu-ini kuritwo okasa bethirire namenya ndu mataragwo tene ukora ndu ni matarirwo na maria rewe okobidwo urare oguo ugeterera rocine tene no menye ko ithabu-ini ria rocine mukira mutumitwo mugunda of course mukerwo we noa oyacio Jabezu oyacio muri coka kuria thaa mugwanja wakinya hoi-ini au akenda guthie rocine nigetha kore nigetha ekirwo ithabu-ini ngumo ngiroko alright mitaboni ya kamemeka yo kamege tobito kinya kuria gwa Shell yes Shell no marathi na mbere na guturikania ati okwa Japan Shell Rimla ino ni promotion irathi na mbere kuri we utumagira wiro wa Shell Rimla Shell makauga atiriri reke tugutuge wona wagura lita 5 cia wiro wa Shell Rimla agakuongerera lita ingi imwe ya wiro o ucio wagura na rikana wiro wa Shell Rimla ukoragwo wi wa heavy duty cars ni wiro wa heavy duty tono wa ngari cia diesel ngari citarugamaga ngari no iruta wira mathaa hakuhi mothe watu gwika service tumira wiro wa Shell Rimla wiro mwega wa gikiro kia iguru wa heavy duty no rikana ati wagura lita 5 ugetia lita ingi imwe yaku
Ona wagura 5 liters za Shell Rimula. Oraheo free of charge ewe game. Ewe game okongererwo uguo. Uguo ngegura lita tuge wina ngari 5 ri. Ogure rio ngari ri. Lita 5 icio ni 25. Ucokerwo ingi 5 icio ni lita 30. 30. Yes. Oh yes. So take advantage. Oh yes. Ugika service ngari yaku tumira Shell Rimula. Exactly. Tukinye kuregwa top kiango kone kondo koragwo kana ino ni kambuni ko twekendia migunda wa kahinda karaya muno na ko twekendia migunda icigo nyingi muno cia bururi witu wa Kenya. Kambuni ya kwihokeka marakwira wona wathie kuria kwao ukorokio na buroti igukenie ukamanengere deposit magakwira we uka ajia gwaka urihage okahora ukiumaga gwaku hando hakuriha kindu gitagwo rent. Mena buroti nyingi kule mwena wa Matume na buroti marakwenderia 285,000 Kenya shillings, kule mwena wa Juja marakwenderia 595,000 Kenya shillings, Joska marakwenderia 395,000 Kenya shillings. No genda horo makeria hora 0708 00009 0708 00009 no macerere kule mwena wa Ruiru haria Greek Towers ngetha mwaranirie ukoro kimenya mohoro kana maige megie buroti ici no ria ugikoro ugikigunika nacio. No genda rugambiru wega thiini wa thimu yaku andika SMS wandike W ya wahianyo tumakore 23175 W tumakore 23175 wona weka guhe makinya wikirio wana wikirio makinya macio okoro kimarumirira wa marumirira ni okoro kiamukira rugambiru wega thiini wa thimu yaku. Ni tunacoka thutha ndagika ciganona tugucoka na cai etha gikombe giaku thainya na ndagika 43 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge No kameme, kameme, kayo kamwige. Ajia no jikare thireu. Now you can sit down. I can sit down. Yeah, sit down. Oh, yes. Yes, then you remind me what we learned yesterday. No more three. Happy WCW. Exactly. Na todiege kwira ri. Na diera ri. Totiko kwira gaka. Yes. Stacy of Digital. Yes. Oh, yes. Happy WCW, Stacy. Thank you so much. It's your day today. Yeah, you guys. Yes. Thank you so much. And happy WCW to all ladies. Exactly. Yes, out there. Yes. And those men also who are like ladies in here. Nani tomoy. Tunawaona. Yes. Tena munoli. Yeta kwadia. Yeta kwa ladies night. Aha, tiro wana doa kwa. Tena muthenya wa muthenya kweta kwa ladies night. Yeta kwa ladies night. Ona kwa sira kuri andu irafu ikoragwo na ladies night yo muthi. Sieta noti cia goko Noka cia naja yake. Suburbs na goko kura yaraya. Ladies night. Tarubeni rosu maiko na ladies night yo muthi. Okay. It's the same thing. Ukora ru ladies night ri DJ arathaka ru nyimbo iria ciothe cinitwo ni ladies kana iraina airetu kana airetu no akora airetu ni aingi na mbere igana rimwe makaheo ihwa ria rose ihwa ria ka rose na kawaini okay ona gweciria ona shomba ri wa Sherehe HQ ri ona kena kona ladies night ni agotwira ni ari kona ladies night every Wednesday muthi every Wednesday ni akoragwo nayo ru airetu agoka amuranga au no ako haria kafuta ndahona sisi ni athiaga kafuta Sherehe HQ nikiona kerega kaundu confirm gina twanko ni ajigagirira maundu ri nigwenda confirm koko uthiaga ona githie kou kiria gwikite ri HQ ni kundu thaka muno no gutire nyumba cia kuhuruka gutire cia agendi citotaga cia agendi no hau njari ni hari ona nja wa HQ hau nja HQ ni hakoragwo ndaririkana nĩ twanirio erigicĩirio nĩ kamũtitũ rĩu ũkora rũcinĩ makĩhata nĩgetha andũ makĩone gwa kwĩigĩrĩra
Alright, nyambe kuririkania gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu. Wendo wa nyina wa mundu koragwo uri wa hindi ciothe. Ni ukenagia ngoro muno. Na ungiona kana kanyitetwo ni nyina uria akoragwo akenete, urugani uria kaiguaga. Niguo mundu aiguaga hindi ria akorwo wakamura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Fabric. Njoke Starsoft Water Lily Fabric Soft na ino ni njega muno, yonekaga na thogora mwega muno tondu bagiti ni ciringi 20 peke yake. Nguo ciaku igatinda muthenya mugima cina mutarariko mwega na munungo mwega muno. Gikinyi haria nduka-ini ukorwo kigura Starsoft Water Lily Fabric Soft na no ciringi 20 peke yake. Thithi kure gwa Top Kia ndakonda kwira mena broti nyingi muno, kure mwena matume na broti cia 285,000 Kenya shillings, Juja makwenderia broti cia 595,000 Kenya shillings, Jaska 395,000 Kenya shillings. Na kona ugenda horo makiria na baya ya thimu 0708 0000999 0708 0000999. Ningino macerere haria ruido haria hetagwo Greek Towers nigetha ukorwo kimenya uhoro makiria. Kameme Kameme Kayo kamoige Victoria Shine. Jokere. Victoria Shine. Wako goikireirwo haha. Stacy gikombe giaku nawe oya. Oh yes. Nyendire naguo. We tuhe waku. Gaka ni ukuroretie macani. Gaka ni ukuroretie macani gaka. Umuthi cai turanywa ruo guo uranywa. Nywa. Ndio. Ona guo uranywa. Wani nanga kuongerera. Ruo coke tuthima uhoro. Aya, gereke gude. Eke gude lege. Tuhe cai. Tuhe cai. Ucio niki ukunyuaga. Cai, no cai. No tuhe waku. Reuri. No, ka gudo ria muico. Ndarego keiyura. Igora mumero ragamba wega. Okirite mundu aigua mumero kudukudu. Katika pilika zangu. Nge gwira ni ndikomaga na ndiwonaga. Na toro tuguka Nairobi tutiokire toro. Tuokire gwetha. Nairobi tuokire we Nairobi okire gwetha wira kana mbeca. Ni okire gwetha mbeca ti wira. Twahanana. Yes. Yo na ndikomaga. Yes. Reuri. Ona itego koma ri. Kwi matarakoma. Gogokira. Kwe marokira mbere itu ithuo. Ithuothe. Reuri. Ni wamenya he mundu ratwikire CS juzi agarari gavana. Ali MP. Wa guthurwo. Oyo roire wira wa mundu wao. Ndakairwo wira wa CS. Ayo CS ri. Riu aramua no nginya arute wira. Arokira ithuo tuyokira 11 ri. Arakorwo okirite kenda. Gurukira nginya mbere uri urari ho mbere. Nitho ni gutiro ucio ndarutaga wira. Ngweci ucio urari ho ndari undu arekaga. Nditakahuruka hau. Oyo okite go streamline. Kunyorokia ta kiharo. Rukuri. Arokira kenda. Mbere ya everyone else. Mbere everyone. Ageta mundu wa kamera. Akamugeria. Stacy okera. Uka mundu wa kamera we. Na Stacy wake. Stacy okera wa digital wake. Okera we. Security okirai. Kifuje reu. Kifuje okera. Hurai kamera wega. Ni mwa hura kamera. Akaheo thauti. Makarekondi kanini akiaria. Akero thauti sawa. Rehe nyone. Akariria. Kamera guthukaga imururumia ngari. Ukore cia batia wiro. Driver hindi okirire mbere yake nyanya. Of course, no nginya driver okire. Akanywa cai. Macoka makaingira ngari. Mari inge biu. Magacoka ru marathi office cia thirikari. Makaria muri. Magathi weterera. Maitaingira office cia thirikari kendo thaa 11. Wena mairia. Office cikiragwo thaa cigana? Thaa ithatu. Umarite kuu Githugu. Maenda kuona riri. Kinyaga wira thaa cigana. Marokire guthi kumenya gukira gwa thaa cigana. Riu maikarite uguo Githugu. Cameraman ni ambire ru kuoya video. Akihura kamera. Uramona maraikaro. Thaa cigana. Ugo maikara thaa ithatu. Ni thaa 2:59. Riu makengeta wega. Thaa 2:59. Makambia kurora nu uroka.
wona wakiria mathaa maria utagireire wokira wakinya ithe tunandeka ithe tu either ucoke mucie kana uheane gitumi uceragirwo wira niki riu na thuka muno auga atiriri oko ni uracererwo we maragutara we ghost worker we mundu wa maigirira we mundu wa maigirira ndagirwo no gukorwo wiku we ni ghost worker ugikorwo atia ugiingira wira ndaithe tunandeka igiri no agirwo no gukorwo kirutira muingi wira riu andu makamuria atiriri kuria nenda-ini kai mutangikira biometric kanyamo gaka kuigirira kiara are kauga mundu aingira tha cigana ta tunginyona guku guku na kuo gugikoragwo kila mahali ndwabata gutinda ati ugikati ugithi wa bici gwikoro ati CEO aroka guku 11 arorekana station ya kinyira 12 twakora Kenya hathi kimenya kana gatonya kinyira kenda nigetha thome ngareti maramwira atiriri kuri randu biometric kana ndaka twikiriro ga guscan gakorania baingira thaa cigana gakaito nyonane ni uga nginya watu akuma ranji ukauga ni mathie ranji station ya rikana ndegwikirite ona ruto maundu tatu nenda wekera wake no ngira kutha kenda no menya ogire ghost kwa ogire ghost waka omone ghost waka ghost waka yes makamuria atiriri hai kana nenda kwihanania na Matiang'i Matiang'i ona ngere Matiang'i ni arorangaga ni uri wambitie Matiang'i ya muthenya ya muthenya thenya ni uri bathiaga ma office mo ni aroranga rwa rero atiriri mwigerekanio wareire ni kamanda wake yes ati mwigerekanio ri adirikania mwarimu twakwa nake tagwo warama warama nake ri cukuru tagwo no gukinya thaa imwe ri akinyaga 6 kiroko ciana itai nakinya wona akinya thaa imwe agirwo ni kuingira arugamaga ngiti-ini na giboko akuaga iboko nyingi u kana stoko tonda agituinukia kana atuhute ri nari moru ahuraga arutwo hamwe na arimu mware bakamuthomithia arimu maraga raini auga ni inya akinyire handu nginya ndegenagia ciari haya wathie woka wacererwo ni kuriha bithi ri agagwitia muciari macia muciari kunegenia atia na rĩngĩ muciari athomire thukuru ya akorwo ni muciari akorwo ni amui uga ni amui kwanza akorwo ni muciari tawe rona taruo guo we awara mari munene anini we ni gukomia metha-ini mbere ya mwana waku mbere ya mwarĩrĩirie atware faina rĩrĩ aciari manyitanire hamwe makimuingata akigiite nginya aciari biũ gwitũ rĩ tũgĩthoma secondary rĩ ndikũmũgweta no kagekĩrĩte ta ithuĩ uniform full school uniform rĩu nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe twĩ form 2 south no form 3 south tumete marendi rĩ agekĩra uniform nginya iratu kila kitu tumete marendi twĩ form 3 rĩ ngĩthiĩ herete story mũno na ndarĩgĩra gĩkũyũ ngĩheana story mũno ngĩigua kamakena atĩa na gũtirĩ mũndũ aria no gũthikĩrĩria na tiatĩ nĩ story njega tikumakenia ndaramakenia rĩu nyina mĩtego ndainamũka rĩ ngĩkora nake nĩ story athikĩrĩirie ndariganĩrwo gwĩcirio nake rĩ no nginya akorwo headmaster handũ kana principal kana head boy rĩu tũrĩ o kũu rĩ rĩu tũkĩrigwo rĩu nĩ makĩrokire nĩ makĩoire kamera nĩ kũrathiĩ ũguo kũrathiĩ mũrata wa Stacy rĩ wa Stacy mũno ĩtagwo Maraga Maraga ũyũ ũmwe o arĩ CJ nĩ ararũgama kũ nĩ akarũgama president gĩthurano 2027 arenda atĩa auga rĩu rĩ nĩ akarũgama no mbia cia campaign no cimũgie ndarĩ ona kĩ auga no nire mita icio ingĩ nĩ akaheo nĩ Stacy Stacy nĩ makamũcangĩra ndarĩ kanyamu arauga ici ingĩ rĩ nĩ akaheo nĩ mũingĩ we akaruta mirioni icio ingĩ acangĩra ũguo nĩ arahingũra pay bill okay nĩ agũbangwo nĩ Stacy nĩguo andũ maramũragia atĩrĩrĩ biũ mũnene tũitũ thũkũme tũcoka tũgũtũmĩra kĩrĩa kĩnini tuona ũrũgame wĩingĩre ũtuĩke president tũgakuonera kũ mũnene
ugacokia ri ni ugatucokeria coka tuigira security tutinge gukuhereria munene okondu rindi kurugama ri abocokaniriria bia ni ugokori ugakorwo wirindi cia kinya ri for now ri Victoria Shine. Oh yes. Agina Shai. Okay, Stacy. Yes, Stacy. Iko nini? Hakuna. All right. Na kiririkana hindi ciothe ngima ni ya mutu wa Spencer. Gitumi ni kiriko? Yes, gitumi ni yete mutu wa Spencer ni mutu na bemwe. Mutu uthitwo kuma kuri bebe na bemwe. Nikyo wetagwo Spencer Premium. Ni mutu premium wa mundu premium tawe nani. It's a premium maize flour. Wona wathie duka-ini yode ciothe dukae gwetia ati mututu. Etia mutu wa ngima wa Spencer. Githemba Stacy Arayon. Arabatara o mutu wa ngima wa Spencer. Okire tena muno ngai thaka. Wothe ndina stray bullets. Nyingi muno. Enda kama kena to kore kia muthenya. Ndo kama kione anko. No wayoni. Teme taboini. Na Mike rwani menyi wewe yumaoni. Yumaoni Mike. Ni ndaria. Rakigwira mato irio kiuni. Aya, tukometeria kima kama tu Spencer. Nigetha gikinyie mathaa ma hwaini wega. Gilbert Moithia ajira gogeithie muno. Gilo ni ndageithika muno. Komitamboni sana. Msalimika sana. Odomwe na Steffi mamake Samari mitambo-ini muno. Thank you so much. Ann Keronyo, thank you so much. Na Veronica Nyake ona ke ajira gogeithie muno komitamboni sana. Doris Kim, thank you mitambo-ini wa Facebook. Pascaline Muthaga ona ke mitambo-ini. Kamanda wa Kioiri ya gogeithia. Nageithika muno Mr. Commander of Kioi. Na mitambo-ini. Thank you. Na Flo wa Kanyoko. Komitamboni. Komitamboni. Yes. Jora Mwage Koba arajira ngwire happy WCW. Niye kana we no ikiria no andikira message ni andikira no arauga we yeni we ambia wahienyo happy WCW. Sawa na rwathi ni akugeithia muno rwathi wa Jeni na mundu gwitwo John Levictus arauga ogire itonyo atumaga tukuo twega muno. Nice gasize gakone kanini ndakuhũthĩra gĩtambaya yake ona ndũngĩrĩhio we wona bogwa wa elipo atumirwo ri harĩa atumirwo ngagera ho kĩrĩa gĩgũtigara tikio kũnyitanithĩrio kĩndũ hau ndũmĩrwo ndũtigĩrĩ. Murimi wa kahua ni ugietwo ni murimu wa coffee berry disease. Riu ndukamake tondu Kenagro athondeki a agrochemicals ni makureheire dawa iretwo Bugatti honagia na ikagitira kahua gaku. Kumenya maigi ni o muthenya tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Alright, tukigwa mohoro ma thaa ithano na gukuririkania ati Gema Cultural Association ya mukirete andu aitu kuma kuri mwena wa Ikabo ni tugitwika Gikuyu, Embu, Meru na Kamba nigetha korwo ikenera matunda ta ameba aria angi wiyandikithie kwetukira *483 *7777 hash na kwiyandikithia no igana rimwe peke yake *483 *7777 hash. Leva ithano Mathao kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na ku-apply wikinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage utume kuri 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better.
inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩrakũrathima Bridget Njoki na maĩ matheru makũringana mũthenya wa ũbatitho waku. Rithathi ya mũgũthire na postmortem mũna yekwo kumagia hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona mũndũ ona ũmwe wa thirikari okĩte gĩikaro-inĩ kĩu. At some point nĩ atwenderia guoya ũrĩa tutakũhota kũgũra to bado nĩtũrenda kũrũĩra rights citũ. Mimi sifikirii wakati huu kunaweza kuwa na dialogue ambayo itakuja kushughulikia vijana madai yao. Wagwire kũtũngĩaria na Raila werĩ onaga nda yake ndonaga nda cia arĩa angĩ koguo nĩ atige gũtwĩra atĩ Gen Z maranĩrie. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mutumia kũragwo nĩ mũthuri wa Kĩrĩnyaga rĩrĩ ciana igĩrĩ ikuĩte mũtino-inĩ wa mwaki Mathĩra na kũhotoma kwa mĩtambo ya ũcirithania mahinda kwa mahinda gwĩkĩrĩrwo nganja. Kuma ya Mobi nginya Langas nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapseret kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.9 FM nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira ukirĩte itu rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa Mũkithi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central thutha mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mũgwara atarĩria. Kuringana na Ekarini ati ndeto ya kuragwa kwa mutumia ucu imenyekanire mathani mathaa 11 thutha wa mwĩkũĩrwo kũmenyithia andu ma nyomba ya mũtigaire ati nĩ arĩkĩtie gũkua. Marĩtwa nĩ Sisa Karũmba Karani na gũkũ nĩ kũgĩira na gĩkuũ kĩa mũthuri oragĩte mũtumia wake. Niĩ njĩtagwo Erastus Mwai na nickname ngetwo Njoro. Ithaa rĩa thaa 11 na kĩndũ na nuthu nĩ njũkire ndetwo nĩ tata wa mũirĩtu oka njĩra mũirĩtu nĩ akuire nĩ oragirwo nĩ mbati twakora mwĩrĩ ukometio ndui ikuco nini kiroko thaa 11 nirio Njeri akorirwe mukuo na muthuri wake Mbati athie gutatawe wa muiritu amwita amwira Njeri ni akuite na akioka tata wa muria ni ndu iratumire Njeri akue na ndarari murwaru amwira no mbari iria maruaga na ndareciragia no amubure akue. Kurerikana mutumia ucu akuire kurumirira nguraro iria ciumanite na mbara iria akoretwo akiburwa ni muthuriwe kuona eri aya ni makoretwo na ngucanio cia kimuciĩ kwa ihinda iraya. Maturite oguo na thigithigi tondu ona akoretwo ona ndaninite wiki imwe kumoka tondu ambite kuingato aikarakara mwana kĩanga akimugira riu ona ndaninite wiki imwe okumoka. Mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ na arethanwa nake kuona nĩ arĩkĩtie kuthiriũrĩrwo gũkũ na mwandu arĩa maibikone makĩthingatwo kwĩthema na ngucanio cia kĩmuciĩ ona ningĩ kwethaga kĩbonia kĩa ngucanio cia kĩmuciĩ ithenya-inĩ rĩa kũgeranaga ngero. Nino njũria andu aya nini wona mũtiranyitana na mũtimi waku ithenya rĩa kũmũbũra tondu ona thikũ ici atimia matibũragwo na bathari umwire athie riguo gwicedia ũrĩa ũrona nĩ mũgũkorwo mũkĩiganĩra nake andũ a kũmũraga. Arĩtwa nĩ Irene Wanjikunyaga ndĩ mũikari wa itũra rĩa Mũkithi rĩu nĩguo ndĩrũga itũra rĩrĩ rĩa Mũkithi andũ aitũ nĩ twĩmenyerera itondu ciana citũ nĩ ikoragwo nĩ athuri mao tondu namo matukũbũra matirenda kũmenya kana mwana ũcio thĩna kana ndarĩ marabũra makoraga na icio ciana citũ ici cia irĩtu mũndũ ona mũrũme nĩ amũretera thĩna nĩ ageragie kũra to nginya ũikare kũu nginya rĩrĩa ũkoragwo. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgomeire itũra rĩa Mũtitũ mwena wa Kĩawarigi wodi-inĩ ya Karatina gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha ciana igĩrĩ kũhĩa nginya gũtuĩka mũhu thutha nyũmba yao kũmunda mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na MCA wa wodi ya Karatina Watson Weru ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo Gĩcukĩ wa Ng'ang'a augĩte marekũĩra kĩhumo kĩa mwaki ũcio nĩ thitima rĩu agĩikĩrĩte na kũrĩ aciari kwagaga gũtiga ciana irĩ cioika nyũmba. Kuria mwaki ũraumĩrire na kosi ya mwaki ĩratuĩka nĩ thitima ciana irarĩ nyũmba bedroom mwaki ũroka na nditi nene mũno na andũ marageria gũthara no unfortunately ciana igĩrĩ nĩ irakuire mũtino-inĩ ũcio wa mwaki na cũĩ wao nake arĩ thibitarĩ no ti mwaki ũramũcinire ũcio aratũraga thibitarĩ na nyũmba cia mĩciĩ irahĩa na irathira. Ithuĩ tũrĩ andũ a kaunti nĩ tũrageria mũno tũratũmathima moto tondũ nyũmba icio nĩ cinyitanĩte mũno na no njũria andũ magĩaka nyũmba kwĩna space matige gwaka hamwe tondu rĩu mũtino tũcio woneka nĩ gũkorwo na hathara nene mũno na no njũrie aciari hwainĩ makageria kwaga gũtiga ciana untended tondu ciana icio nĩ iraugaga mbu nginya irarĩkia kũhurũka.
Mutugo wa mitambo ya magoti kugwaga mahinda kwa mahinda ni wikirirwo nganja ukirikana waiya gukorwo ari njama hithanie ya guthoga macira mamwe bururi-ini. Wakiri Kariuki Karanja ni andikire mucirithania munene bururi-ini Martha Koome agitetia mitambo yo kugwaga mahinda mamwe maria mari na macira ma mwanya, undu uria waiya kuiga hatikaini wigiririki wa ruhonge ruru bururi-ini. Ni turandikire Chief Justice marua magukorwo tugiteta ni undu wa mitambo ya judiciary iria huthagirwo kufaira macira gukorwo te kuruta wira kwa ihinda. Ni mukuririkana kuri muthenya wa kana kuri judgment yaheanirwo igie uhoro wa commissioners IEBC, na kuma muthenya ucio mitambo ni yaguire, uguo gutiri mundu ugirahota kufaira cira kana gukorwo agitonya mitambo-ini ya judiciary. Uria kuri ni ati undu ucio wa gukorwo mitambo iragwa o riria kwina macira marathie na mbere kana maundu ma bata thiini wa bururi ti undu tuo wa kawaida. Undu uyu ni wonekete ringi riria kwari na macira ma kuhagurwo kwa Deputy President Gachagua ati mitambo iyo ni yakoragwo iri na thina, na rimwe na macira mafairwo ona andu nginya matari maragia na orders kana igoti ritari riraheana mwerekera kana ona aria mathititwo matanaheo maratathi na aria mathititwo ni honge ingi cia thirikari magakorwo nginya ni monete maratathi mau na magakorwo nginya ni mahete mawakiri mao mawira magukorwo magicokia macira mau. Wakiri Karanja arauga muhinga wa ica ikuhi mutambo-ini ucio uria yumiririe thutha wa mwerekera wa igoti wigie kwihitithio kwa makamishina kamiti ya ithurano ya IEBC. Mwandiki wa ruhonge rwa ucirithania Winfred Mukaya ni etikirite kugwa kuu kwa mitambo no akauga ati ni thina uratangikirwo. Uguo ni kuonania kuri andu marahota gukorwo mehithite oro kuu mitambo-ini yo makoma makiona uria kurathi, na guoyo uria riho ni ati taru twerekeire gukorwo tugithii ithurano-ini maundu maya no makoma makihuthirwo kuguithia ukinyaniru wa ithurano ni undu gukorwo andu no mahingirio gukorwo makifaira macira ma kubinga ithurano kana wa murani uria gukorwo kuo wa ciama. Uhoro uyu ni waritio ni mucirithania wa Supreme Court Justice Renaora, na kiugo cio ni undu wa kumakania ati kuona mitambo eno yari kuo mbere ya mwaka wa 2022 na ni irarutaga wira wega, riu ni yanjitie gukorwo iri na gathina na ni kuonania mitambo eno ni irathogwo. Hari mwiciririe wakwa ni ati kiria giatumire mitambo eno igwe ona ihenya thutha wa judgment ya kuhitukia IEBC commissioners ni gutikagie na mundu ngitengera igoti-ini ria gucokia macira riko agie na njira ya go challenge kwihitithio kwao. Na muthia makamishina erwa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC muritu mathingate kunina mageca maria mararehe njiriri kuri ya Kenya iguru rigi wigiririki wa kamiti yo ta uria Zakari Kamau wa Njuguna aratutirihira. Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ni wa IEBC ikiingira ofici-ini ikiro kinene kia wigiririki wayo maitho-ini ma Kenya gikumana na uhoti wayo wa gutigirira namba ya aikia a kura iria iratanywo kuongerereka kumana na uria mumo wa Gen Z uyukitie maundu ma bururi igutungatwo. Tuko makwa ni mucina wa Kahara kuma itura ria Kabete Thuna kuria aria umeteire muritu muno na wa mbere muno ni kwamba kwandikithia aikia kura 2027 igikinya tukorwo twina register ina mundu wothe ukinyaniria miaka ya wikia kura tondu ni kihoto giake wathura mutongoria uria angiendera. IEBC iria nirira uhoro wa wikia wa kura kana uhoro wa woi wa kura ni undu wa haha niho Gen Z mena kihoto kiega na kia waraganu tondu to muhaka makorwo makinyira bara kururungana no muthenya wa wikia kura no maumire kwa wingi na maikie kura. Toingi hokeirwo kamiti ino ni kweheria ciagago iria irakuruhanirio mieri-ini ya ica ikuhi ya ati githurano no gitirio undu uria ni mugaru na watho wa bururi. Itwa ni ng'ang'athina no urigwo mundu wa krathi ke iguru a point of an advisor of president akiruta ciugo nitakuonania ni uria presidency iraiga ati no kwage githurano no gathi na mbere kuoya katiba wihocie nayo as if the same katiba tio yugite ati president no amia ketano bugeni amia ketano ni time iri kwino rari oguo bururi uyu already ni turona environment area ikuo ni hostile ona kiroda giki tikihonu yaikuo kia migomo then a senior person agakira akaiga no kwage githurano. Kaunti ya Kiambu, Kameme FM ni jitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Ni muthia wa mohoro ma thaa ithano, mohoro mangĩ nĩ ikĩgera thaa thita. Tindia thayo njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wa igĩrĩrĩki.